Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngehoka nĩ watinda wega nĩ mambura ma mashujaa na ithuĩ gũkũ kwa Inoro tũrĩ oho na nĩ tũgwetereire mũno. Tabarĩra nĩ Ndurumeni, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Nĩ maingĩ mũno twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no mbere nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Ndurumeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. That the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect. Akenya kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kwehererio curfew na gĩkeno na ndũhio. Atongoria kũhũthĩra mweke wa mashujaa gũtindĩka ndama ciao cia ũteti ihenya-inĩ rĩa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. We are consolidating our position by embracing and exploiting the opportunities that are presented by the so-called digital revolution. Na mohoro mothe ma Royal Media Services rĩu marĩonekaga mũtambo-inĩ ũmwe wa nenda wa Citizen Digital. Borithi a Naikuru nĩ manyitĩte ekũĩrwo 13 a gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩrĩa gĩtĩkĩtio gũkorwo gĩkĩagagia mũingĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya nĩ gĩtũgĩrĩtie ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta rĩa kũregeria mawatho ma COVID-19 marĩa mathingithĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na njĩra nene. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mambura-inĩ ma mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, President nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ kũregerio kwa mawatho ti kuga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũhukĩte, na nĩ athigĩrĩirie Akenya metĩkĩre gwathĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na riboti ĩno. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watonyire gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari yacũngĩrĩirio gũtua matua maritũ ma kũgitĩra mĩoyo kana ũmatho wa Akenya. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtuthũko ũyũ, President Uhuru Kenyatta acagũrire kũgitĩra mĩoyo na agĩkĩra kĩrore mawatho marĩa etĩkĩrĩte na njĩra nene nĩ mathingithĩtie mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ. With significant progress registered in the containment of COVID-19, I believe it is now time to shift our focus from survival to coexisting with the disease. And in that regard, my administration will be rolling out the third financial stimulus program designed to accelerate the pace of our economic growth and to sustain the gains that we have already made. Thutha wa kũng'ethanĩra na mĩrurumo ĩna ya mũrimũ ũyũ, mũrurumo wa kana ũgĩkorwo na marũrũ makĩria, President augĩte namba ya arwaru erũ ĩkoretwo ĩgĩkundera o mũthenya, na kwa ihinda rĩa hakuhĩ mweri ũmwe, gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gĩkoretwo rungu rwa gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana, na tondũ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri rwendekithĩtie bũrũri wa Kenya haha no ũregerie mawatho ma COVID-19, President augĩte harĩ Kenya ihinda nĩ rĩrĩ. The number of persons gathering for in-person worship is now reviewed upwards from 1/3 of the congregants to 2/3, provided they adhere all the health protocols. In the same regard, and by the authority vested in me as president, I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect. Igũrũ rĩa ũguo, President no athĩte honge itiganĩte cia thirikari cigathĩke mĩtaratara ya kũhoroheria akenya mũrigo wa mũtũrĩre. Ministry ya maguta na wenji wa mahiga yathĩtwo ĩtigĩrĩre nĩ yathugunda mũbango ũrĩa ũgũcokia thĩ thogora wa maguta mbere ya Christmas ya mwaka ũyũ. Ministry ya gĩthomo ĩrĩtwo ĩtigĩrĩre nĩ yaka irathi 10,000 iria cigũteithĩrĩria kũnina mũkimano wa arutwo na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatania mũrimũ wa COVID-19 ũndũ.